Udhudhuria mwero, of course, udhudhuria hiti woyaga titari gospel truth. Odo kwi maundu maingi. Yes. Makoragwo magithie na mbere hihi kwi tundu tukigwetagwo. No riri ono thuthuria uyu ugituonagia mwerekera wa maundu aria makoragwo magithie thiini wa counties. Maita maingi ni uroraga ukona ona we wa maitho tu aruthiumi ni uthiaga ukarora ukona haha no hakorwo he uguo koguo county iria cikoretwo igikawega muno uthuthuria ni uratuonia na ugacoka uragayanite na sector itiganite gukerwo county iria ciekite wega na iroboitie maundu ma ngirigaca wega. Of course Nairobi ndingikorwo ati niyo nambe mwe maundu ma ngirigaca Wajir ndingikorwo niyo nambe mwe maundu ma ngirigaca no Murang'a na Trans Nzoia icio ni ironeka nicio ciekite wega muno. Trans Nzoia niyo manyitanire na mwe na baigire Elgeyo Marakwet Homa Bay actually na baigire na baitha to ici cia mbere ni igire na baitha to ne Elgeyo na Homa Bay na 50% wa Singishu ni gicigo gia bata muno ugo kare maundu ma ngirigaca. Yes. Mena 49% maundu mengi ugima wa mwiri riu guku ni andu othe mabati gukorwo makirorwo tondu gutiri kundu mathibitari na ki o ringi Homa Bay gatongoria na gucoka icokete thi Homa Bay last year mari na wetekeriku wa 57% thaici ugo maratuika wena 53% kuonania maundu ma ugima wa mwiri especially hihi ni undu wa no. Yes. Maundu ma ugima wa mwiri makoretwo mena igaca inene muno. Again Murang'a kagwetwo namba igiri namba ithatu Kisumu Kisii Nyeri kanyitania na gikiro gia 46%. Negugite Makueni yatwire ikite wega muno maundu maya mothe Makueni ne maundu maratuonia utongoria ni wa bata. Makueni riu ta maundu maya mogima wa mwiri ikirigia number 45. Yes. Githomo Murang'a namba imwe Homa Bay again namba ithatu Trans Nzoia kwa natembea ona yo riu nige kagwetwo 51%. Infrastructure Homa Bay again kagwetwo Gladys is doing well. Wikagia na kwetwo givanga nyamucia conference ya wojo na infrastructure again Murang'a ekagwetwo Murang'a mai na mabango itagwa smart cities ni magwetwo magika maundu macio gwisia nikyo ha maraoneka mena gikiriko gia 51%. No infrastructure bado gimaragwetwo ni Kisii na kuria mwena wa Kisumu. Riu maundu macio mothe matarwo ri ukoneka governor uria uroneka kayekite wega gukira aria angi othe ni Kang'ata namba imwe. Yes. Abaigire George Natembea namba ithatu Gladys Wanga ndungi maka tondu no igwa county ciao ni iragwetwo na acio neo aria metagwo tatu bora ona gukire uguo wa iguru ni aragwetwo namba 4 namba 5 hakagwetwo Fernandes Baraza witu uriko badilisha Nyandarua ni ngorora list yo yothe ni ngumirora tondu list yo yothe iho ni ngukwira no ngenda kurikia ndeto ino na ni njui ni debate tondu ni andu aingi megukiaria maundu maigi niguo katiguo ngoda okugweta maundu maigana ona Kang'ata ni ndegwire ukigucio maundu-ini ma siasa hiu ukiragwo maundu maingi ati anga ni doraria anga ke ungikiaria no sawa no Kang'ata ni araria na wira wake to mwaka otithio kegayo kanania na andu kugakayakayania ho rigitare na njira. Yes. At the expense ya kurutira andu akwira wira waku ni urearia tondu maundu macio mothe maragwetwo hindi ciothe Kang'ata ni aragwetwo na ni ndathikiriria andu Murang'a ni maraiga Kang'ata ni araruta wira uria wagirire. Koguo na tukiugaga ngari saji anga ni koragwo na ki andu Murang'a ni marekira ndeto no mukothe ko Kang'ata ni ngikwira angikorwo we wira waku ni uraria ndukana make tondu ndwacagurirwo gwika maundu maria mangi wacagurirwo ni undu wa wira. Ngioka kurikiriria ndeto ino ri ndeto tugithii uguo atete no nyende muinire tunwe ithigi na ndeka ni tondu governor wa Nyeri ni aracokire kucunga muhera ni miario iria aritie kure bathiko ide miario iria aririe iyo ya kuoneka karoro ta Kang'ata ni acungire muhera no ateti unira ikanwa ithigi. Yes. Yes. Ona kana mwena murengo na ni mwenda kugucia mundu gucagio na mbara na githuri kaora nkumuiguithia persuasion yo ni ti kuhana nginya no mwaka ona ndungithio kumukira muikio muraro kita ujendebe no andu mati gucagio mwena wa nyuguo apana koguo urume ucio no huria ndaka hihi nigetha magatheti mathi mandikwo urahuhagia na hinya kuria we ati nduhekaga we ni cujana nyati
Mbona sisi rari. Ondo se toteithagia wa keri. Mwaci Kahiga. We mutongoria riu wa gikiro kinene. Ithire atire chairman vice. Wa Kajiado magavana. Miario ile aragio gicagi yaregesha tigana nayo we national platform. True. Niwe mutongoria uraroro. Uthie kuga miario tware gicagi ni anga tukora no tangania na thuru riri. No. Iwe ti miario kwario. Iyo aragia we na we reflection ya uria bururi ubati kwario. Ndungithukira andu entome. Maundu maingi maragio tondu twigwa ngahoete taki anga he andu anga manyua anga saina kofo. Miario ndungeria riu we mutongoria ni ndungiaria miario te we urugamite haria njukwa-ini na ni uramenya nginya bloga TV andu a mohoro meho miario ne guthie itauro uria gutari no gwikakarito murungi akiaria kaundu gacoka ati karagite ngaki yes agianga ri gacoka guthuka kagithuka muno riu Mwaci Kahiga tigare gece cia gicagi uria twaragira ku gicagi tiga nini guthuka ko gicagi ni ku kwa Kahiga gicagi ni ku ita wetima ni kwa gicagi gunyiri guku kabikana eto wetima Mwana ari ugicagia ko ni ndati mwira tiga we o wetima ni we utige kwaria uria ndu mararia we you are a national figure uroretwo ukoro we deputy Kajiado magavana ri ugitarire we we deputy urugamirire magavana nginya maria ma kabira icio ukirore ri wata ningi kuga ningi andu ni mekirire watigira mathari ningi ona kwa matikiraga ri no ko matigagikira ona rĩu ona twero ni umwe witu ona mutagathi witu umwe hane atwira wa redio yake mathai atwira atiriri uyu Kisiemei atwira ni mago kuru tatakoragwo nayo urakira ona no age gwikira ha Kajiado magavana no igwa kundu kura wikiragwo nyingi waigwa ya ne matongoretie wikira ri Gwago toma thibitari, gwago toma thukuru, gwago toma development. Ndio makofi. Kwa walio na nyingi. Kwa makofi huyu wamekuja. Ona leo moka muzemani wa mudia wa Kajiado magavana. Mako matari. Gukateri. Ate mwe adoti holera yoro hene okekirete thugari. Totimenyaga ona kwa hiyo tutiri. Nyamwe tone kati agwari au ni ora tuchomeire kino. No ne ekire gandera gicyo. Ya apologize. Yenda ukuhe origina